Heana namba gavana. Ndaheo wĩra no nginyagia ngaruta kũringana na ũrĩa na we nĩwe ũkoragwo wĩ mũnene witũ, we mwĩroreri witũ, na nĩ thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Rĩkĩratha na gwĩtĩkĩra gũkoragwo atĩ Rĩkĩratha nĩyo ĩrakwarahũra o rũcinĩ o rũcinĩ. Ta ũrĩa ndakwĩra, twĩ haha twĩna Alex Mwathi na twĩna gavana wa mbere wa Kiambu, William Kabogo. Gĩkeno na ndũhio nĩcio cireyumĩririe na njĩra nene thĩinĩ wa mambura ma mwaka ũyũ ma Jamhuri marĩa marakũngũĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Nyayo gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Mũgarũ na mambura ma mwaka mũhĩtũku rĩrĩa amwe a atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro matangĩonanire maitho kwa maitho na atongoria a thirikari, mwaka ũyũ maũndũ mararĩ ngũrani gũkũ atongoria a mĩahũ yothe ya kĩũteti makĩyumĩria gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wa mwanya. Nũngari wa Kamau nĩwe wĩna riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ũyũ nĩguo ũgemu ũrĩa uma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kanini na kanene gakĩyumĩria gũkũngũĩra mambura ma 55 kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegĩrĩire wĩyathi. Mambura ma mwaka mũhĩtũku maũndũ marĩ ngũrani kuona atongoria a mũng'ethanĩro matiekinyirie mambura-inĩ maya, na andũ-inĩ hake marĩ na igongona rĩao keheri-inĩ rĩrĩa rĩabangĩtwo gũtabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ Nairobi. Mwaka ũyũ maũndũ magĩtuĩka ngũrani kuona atongoria arĩa othe mang'athĩirie mambura maya nĩ megwĩkinyĩtie, thengia kũrĩ ikinya rĩa atongoria matiganĩte rĩa gwĩtĩkĩra kũiga motiganu mao haraihu na kwĩta kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri ona gũthondeka gacĩra ga kũhunjia thayũ. I am very grateful to my brothers and sisters who we competed with last year, but who have come together to work together with us to make Kenya prosperous. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩonekana kũgathĩrĩria ikinya rĩrĩ gũkũ akiuga thabarĩ ĩrĩa mambĩrĩria ya kũnyitithania mũingĩ nĩ ĩthiĩte na mbere kũgĩa na umithio, naho mwerekero ũrĩa bũrũri woete nĩ wa bata harĩ gũthondeka rĩera rĩega rĩa kuonjorithĩria ona ningĩ kũgucĩrĩria igithia. Our job as leaders is very simple. It is to work for the people of Kenya every single day, to rebuild the bonds of brotherhood between our peoples and to weave a new and stronger fabric of patriotism and nationhood. Mĩario ĩno ĩgĩkindĩrwo nĩ mũnini wake William Ruto gũkũ akiuga ũyũ nĩ ũira mwĩgenu wa atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere gũkũra kĩwĩyathi. In our midst today, Your Excellency, we have our competitors who today join us as a clear testimony of the unity of our country, the maturity of our democracy. Kama ingelikuwa ni miaka ya zamani, watu wangelikuwa wakichukua approach on partisan point of view, lakini leo unaona watu wote wamezungumza kama Wakenya. Sio huyu akizungumza ni wa chama hiki, huyu akizungumza ni wa chama hiki, lakini watu wana embrace viongozi wao wakiwa ni viongozi wa Kenya. Na kuona mũingĩ nĩguo ũkoragwo ũgĩtũngio morũrũ rĩrĩa kwagĩa na rũmena gatagatĩ ka atongoria thĩinĩ wa mambura ma ũmũthĩ, matinahota kũhitha gĩkeno kĩao gũkũ makĩũria atongoria metheme na maũndũ mangĩcokia bũrũri na thutha guoka nĩ maũndũ megiĩ ũnyitanĩri na ũrũmwe. Kuma manyitana ngeithi icio nĩ ciatũteithirie nginya bũrũri ona ithuĩ tũkĩigua twaiganĩra. Handshake nĩ yarutĩte wĩra, nĩ ĩrutĩte wĩra kũringana na ũrĩa twaigua. Nĩ tũrakena nĩ president na akinyire hau na amenye ena atumia ena escort. Wĩiguithanio gatagatĩ ka Kenya nĩ ndũmĩrĩri ĩkorirwo ĩkĩyumĩria na njĩra nene thĩinĩ wa mambura ma mũthenya wa ũmũthĩ ma Jamhuri. Mwĩhoko wa Kenya o ũndũ ũmwe na atongoria nĩ atĩ ndũmĩrĩri ĩno no ĩgũthiĩ na mbere gũtamba makĩria. Ngĩribotera Kameme TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩ njĩtagwo Nũngari wa Kamau. Ũrũmwe ũcio ũrĩa ũronekanire kũrĩa Nyayo Stadium mũthenya wa ira, ĩyo nĩyo hau nĩho tũrekĩra base itũ, kana hau nĩho tũrenda gwĩkĩra mũthingi wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. He maũndũ maingĩ mũno mahanĩkĩte kuma mweri 9 mweri wa gatatũ, hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM, hĩndĩ ĩyo arĩ mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro, thikũ ici nga kidogo mwena wa mũng'ethanĩro gũtirĩ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa magĩire na handshake ĩyo rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere. Mbara ya ungumania ĩyo ĩrathiĩ na mbere atĩa? Handshake ĩno nĩ ĩrateithĩrĩria kana ndĩrateithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũ achieve Big Four agenda? Mwaka mũthiru, mwaka ũmwe rĩu mũthenya wa ira. Ũrĩa ũrathirire mũthenya wa ira nĩguo President Uhuru Kenyatta anĩrĩire ũhoro wĩgiĩ Big Four agenda. Handshake ĩno nĩ ĩrateithĩrĩria Big Four agenda ĩ, kana nĩ yeheretie focus kuma kwĩ Big Four agenda ĩgathiĩ kwĩ maũndũ mangĩ? Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa ndĩrenda tũkorwo twĩ nayo haha rũcinĩ rũrũ. Tũhũrĩre thimũ, namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Kũringana na ũrĩa andũ marauga rĩ, nĩ atĩ handshake nĩ ĩteithĩtie mũno gũkorwo kwĩna thayũ thĩinĩ wa bũrũri. That is true. Thayũ, political political peace. Temperature cigakorwo ciikũrũkĩte igacool thĩ. Mũno. Maũndũ megiĩ nĩ twanjĩrĩrie na mbara ya ungumania, nĩ ĩrateithĩrĩria mbara ya ungumania kana ndĩrateithĩrĩria? Infotrack meka ũthuthuria wao, marokire marauga thĩinĩ wa Mount Kenya region andũ erĩ, ũngĩnyita andũ 10 nĩ andũ erĩ peke yake arĩa mara support handshake. Nĩ ĩteithĩtie mbara ĩno ya ungumania ĩ, kana nĩ kũhotomia ĩrahotomia? Well, with cooled temperatures cia gĩsiasa rĩ, yagĩrĩirwo, generally yagĩrĩirwo nĩ gũ create environment ya kũhũrana na ungumania better. No warora rĩ, nĩ ũkuona kũhũrana na ungumania ti ũndũ wa mũndũ ũmwe na ti ũndũ wĩgiĩ atongoria aingĩ, nĩ bũrũri mũgima, tondũ ungumania takes two, mũhakwo mũhakani. Na mũhakani. Rĩu basis cia ya gũcira ungumania, mbara yayo na political temperature rĩ, itirĩ handũ iranyitana. Andũ arĩa matũtongoretie rĩ, ngoro ciao nĩ metĩkĩrĩte kũhũrana na ungumania? That is the first question. That is the first question. Kũringana nawe nĩ metĩkĩrĩte? Nyonaga mbara ĩyo ta ĩkoragwo ĩ nuthu nuthu. Ũgakora kũrĩ andũ maramenyeka wega ũrĩa mareka, kũrĩ mũndũ ũrerwo ũyũ atanoya gĩtĩ ndarĩ kĩndũ arĩ nakĩo, na ũmũthĩ nĩwe mwene nyũmba ĩno, nĩwe mwene kĩganda gĩkĩ, nĩwe mwene kĩganda kĩrĩa, nĩwe mwene mũkawa ũyũ, nĩwe mwene ngereci ĩno. Indo ici ciothe rĩ, iroima kũ? Angĩkorwo biũ they are serious, na mũnene wa bũrũri nĩ oigire Mombatha akiuga twambĩrĩrie kĩndũ gĩgwĩtwo lifestyle audit, ĩkĩhũranwo nayo haraka mũno nĩ andũ na ũhoro ũcio ũgĩthira. Tuanze na mimi, alafu huyu. Alafu huyu na Joho, tondũ arĩ hau. Na Joho akiumĩra mũthenya ũyũ ũngĩ akiuga niĩ ndĩ tayarĩ. Ona niĩ ũmũthĩ mbũrũ nĩ njugaga ndĩ tayarĩ, ũka ũngore. Ona niĩ ndiugaga maũndũ maingĩ, my friend, njugaga ũkai mwakora kĩndũ ndagũrire niĩ ndĩ gavana, kĩndũ kĩu kuai, tondũ ngũrĩte nĩ ũndũ wa hinya wa thirikari. Koguo commitment ya ungumania, kũhũrana na ungumania rĩ, kana kwĩna agenda 4 kana gũtirĩ commitment ya atongoria, we must come out again and say whether we are committed. Mbara ĩno nĩ ĩrateithĩrĩrio nĩ handshake, mwathi? Handshake ndĩrateithĩrĩria actually. Ona handshake ũrĩa ĩkĩte nĩ kũhotomia ĩhotometie kidogo. Na njĩra ĩrĩkũ? Ah, na no na njokere njuge he bata mũno, tondũ handshake nĩ yekirwo tondũ ciaca iria ciarĩ kuo ciarĩ kũrũgamanĩra na kũrũa rĩ, itirĩ bata na itirĩ civilized society. Andũ arĩa mathiĩte na mbere hatirĩ ũhoro wa kũrũa nĩ ũndũ nĩ kwaranĩria nĩ ũndũ wa ũũ, tondũ tene nĩ ũraririkana kũrĩ andũ maraigua nĩguo nĩka kaũndũ mageka atĩa, makanĩrĩra nĩgetha rĩu nao Nurdin Haji ahĩndĩ nĩ magĩrĩirwo kũnyita andũ acio magathiĩ gwĩka uchunguzi hau. Rĩu gũtirĩ mũndũ wĩkaga atĩa, ugagĩrĩria. No njuge ũũ, ungumania wĩ two types, two steps. Ungumania wa mbere nĩ ũrĩa wakwa nawe hĩndĩ ĩrĩa tũrahakana na he irio hena mwakwo na mwakani, na he ungumania rĩu ũyũ wa gũkama thirikari. Njugaga rĩu nĩ gũkama, kũiya, ta mũndũ ta ũcio ũratuĩka ena nĩ agũrĩte nyũmba cia 160 million shillings, na by the way thibitarĩ ya Makueni ĩratũmĩrie 134, 135 million. Koguo nĩ irarĩ nyingĩ, mbeca nyingĩ gũkĩra gwaka thibitarĩ ya 120 beds na akona cĩnji naigua ũhoro ũcio. Kũu nĩ mbeca nyingĩ mũno, na gũtuĩka rĩu hĩndĩ ĩrĩa athiĩ ndaigua ona nĩ kwagĩa jamu njĩra ĩno ya Mlolongo, tũraikara harĩa Mlolongo, harĩa mũhuro Akoya Green Park rĩ, agathiĩ Wilson akoya chopa akainũka. Now, so there are two levels. Ĩno yaku na niĩ rĩ, nĩyo ndindaga ngiuga no mũhaka wokĩra rũcinĩ ũka twanjie kwamua ta andũ, tũtige gũtinda tũkĩũra inegene. Wamue ta mũndũ, ndigwĩka ũguo, ndanyitwo nĩ borithi nĩ ngũthiĩ igoti-inĩ, ndeka atĩa, ndathiĩ maobici nĩ ngũrũmĩrĩra maũndũ makwa, na maikara mĩeri 2 no ngũrũmĩrĩra nginya mageka atĩa, magekĩka. Step number one, integrity yakwa niĩ nawe Wanjikũ. Ĩno ĩngĩ, the next level, nĩyo ya thirikari, andũ gwĩka atĩ kũiya. Ĩyo nĩyo ĩrarikwayaga mwena wa mũng'ethanĩro nĩgetha mageka atĩa, Makanegenaga rĩmwe nĩgetha tũkaigua maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Na ngwĩciria ona handshake ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ndĩagĩrĩirwo gũtũma makire, na no maigire matigwĩka atĩa, matigũkira, no nĩ makirie tondũ ngwĩciria hihi kĩrĩa kĩoimĩrire rĩ, no kũka kĩrĩa no kũka kaũkĩ nĩ kamakinyĩire, magĩkora no mewakĩũrihĩrwo, ndũngĩhota kwaria wĩna kĩndũ kanua. Ndwaragia wĩna irio kanua. Neo for me nĩyo njũru mũno tondũ nĩyo ũroraga bũrũri ũyũ. Neyo rĩ, nĩyo ĩkũrikwa political will, na ndindaga ngĩkwĩra haha, tiga no mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta njiguaga akiuga na ngoro na passion na ruo ũhoro wa, there is no one else waragia ũhoro ũcio, gũtirĩ ũngĩ ona ũmwe. Nĩ ũkũmona makiumĩra magathiĩ TV-inĩ, mathiĩ kanitha harambĩ, makoiga, "We are totally committed to the fight against corruption," no na ciugo icio ũkaigua ikiuma, no nĩ ũrona nĩ irahatahata tondũ ũhoro ũcio ndũroima ngoro-inĩ. Ũrĩa ũngĩ, commitment tiga ya atongoria rĩ, ona commitment ya Kenyans, gũtirĩ mũndũ ũthiaga gũcaria ihaki kana gũthondeka ungumania ũcio wa gũkama thirikari atekũgera kũrĩ tũrani. Kũiyũrĩte tũrani thĩinĩ wa wabici cia thirikari. Voucher icio ciothe igĩthondekwo rĩ, irathondekwo nĩ andũ na nĩ maramenya ũũ nĩ wĩici, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩho, no magakira. Ona akorwo ndarĩ kĩndũ ararĩa, agakira. Niĩ ingĩra Kenyans, umĩrai. Wona kĩndũ kĩa magendo kĩa mũthemba ũcio wa gũkama thirikari rĩ, hũra mbica ĩ, tondũ wĩna kamera, hũra mbica ũcoke Ĩkĩra social media. Wĩikie mtandao atĩ mũbango ũyũ wĩho wa kũiya maguta. Maguta maraiyirwo ma 61 billion. Ĩ milioni Na lita milioni mĩrongo ĩnana. Andũ mambĩrĩria kũguthwo gũtwarwo igoti-inĩ rĩ, ũkaigua andũ makĩanĩrĩra, "Senator anga nĩ waku, ĩhĩ, this is a fight against our tribe." Kaĩ mũiyaga ta rũrĩrĩ? Rĩu no ũthiĩ nyitwo niĩ ngĩiya gũtuĩke nĩ Gĩkũyũ kĩrahũrwo? Wakuo Ona mũthako magĩrĩirwo nĩ waku. gũtwĩra rĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmi atĩ parastato ĩyo rĩ, kuma namba 1 nginya namba 7 rĩ, nĩ kabira ĩmwe? Hau niho mangĩratwĩra, matirangĩratwĩra nĩ gũtagetwo. Political goodwill. No nĩ ta kuoneka mekĩrirwo hau for one purpose and one purpose only, kũiya. Political goodwill ĩho ya kũrũ, okay, marauga tiga nĩ mũtongoria wa bũrũri, andũ aya angĩ kidogo Andũ aya angĩ hena matirĩ hena ho. tashwishi. Matirĩ ho. Mũtongoria wa bũrũri ira arauga Hatirĩ atĩrĩrĩ, hatirĩ tacwici, matirĩ ho. Matirĩ ho. Mũndũ ũrĩa ũngĩ Nĩkĩo wona, nĩkĩo wona akĩrũgama agatuĩka frustrated. Three times it has happened. Mũthenya ũmwe mũcemanio-inĩ wa public aria kĩhiũkĩro akiuga mangai, and mũtongoria wa bũrũri Mũgerie augĩte kũrĩha mangai. rĩngĩ, mũkũnjĩtĩkia. Mũgerie kũgĩka rĩngĩ nĩ kuonania he is at the end of the tether, rĩu nĩ gũtinĩka, na ũndũ ũcio nĩ ũramũtura. Number two, nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya metire hamwe, amenye ndĩmũhete wĩra, ndĩmũhete mbeca, ndĩmũhete kila kitu, nitafanya nini? Mnataka nifanye Nĩ nini? nini sijafanya? Nĩkĩ itekĩte? Tondũ we mwenyewe rĩ, ndangĩhota gwĩka atĩa, ndangĩthiĩ, ndangĩhota gũthiĩ KPC, ndangĩhota gũthiĩ Nairobi County Government, ndangĩhota gũthiĩ Kĩrĩnyaga arore mbeca iria kĩrĩa kĩratũma atĩ Magufuli atĩ agĩkaga atĩ ũguo. atĩ ũcio nĩ ciaca ũtangĩhota gũtwarithia na mbere. Bũrũri nĩ mũnene mũno, ũrĩtindaga na kaũndũ kamwe. Nĩ ndakwĩrire ndathire Tarakia, ngĩra andũ a customs ya Tanzania atĩ, by the way, no menya rĩu inyuĩ nĩ ũroneka nĩ mũgũka wega tondũ naiguire Magufuli aratwarana na kĩrĩa na no ũhũri wa ungumania. No mena mathekire makĩnjĩra, marĩ atatũ mathekire makĩnjĩra, "Ah, wacha yeye akifanya huko, si tutaendelea kukula pandi." No igua rĩu. So Ta rĩu no mwaka message nĩkĩo igua ciothe. that frustration yake kũigua atĩrĩrĩ, nĩ ndĩranindia andũ aya othe twĩke atĩa, tũkorwo tũgĩthiĩ in the same direction, Correct. no ndĩ wika ndongoretie harĩa mbere. Atĩrĩrĩ, Ta rĩu nĩ ũkuona wĩici ũcio wothe ũrarĩrĩrio wa kũiywo thirikari-inĩ, system ya thirikari ya kũrĩha IFMIS can detect any abnormal payment at any one time. You can query IFMIS to signal alert cia mĩthemba atĩ mbeca ici nĩ iramove. No andũ arĩa mararuta wĩra ũcio wothe rĩ, nĩo me thĩinĩ wa cartel ya gũthondeka mbeca in every ministry, atĩ kwaiywo ministry ya energy, kwaiywo ministry ya sport, wĩici ũcio wothe ũragera through system ya thirikari. Rĩu president gũkũ nĩ aimirire kwenda kũhũrana na ungumania, no gũkũ njaguthi ici ingĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka, nĩ mũbango wa kũiya. Ona hĩndĩ wararia no maraiya. Ketwaria ũhoro wĩgiĩ Big Four agenda na ũrĩa mbara ĩno ya corruption ĩkũ affect the Big Four agenda. Mũgĩkũyũ augaga gũtirĩ mũhagĩri igĩrĩ. Ndũngĩhagĩra igĩrĩ wage ĩmwe ĩgũcura. Hena maũndũ matandatũ haha marĩa mũtongoria wa bũrũri anyitithanĩtie mothe hamwe. Hena Big Four agenda, maũndũ marĩa mana twaragĩrĩria ũhoro wamo, universal health care, ũhoro wĩgiĩ waki wa nyũmba, manufacturing na food security. Macio nĩ maũndũ mana. Agacoka akauga nĩ mekũnyitithania bũrũri, magĩthiĩ makĩnyitana handshake na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Na ira tũrona mbica ya Uhuru akĩhũrĩra Raila tharuti harĩa ũguo kĩrĩa-inĩ, kĩng'ang'a-inĩ. Maũndũ macio manyitithanio ũguo rĩ, nĩ mekũhotekeka mothe me hamwe. Rĩu tũtigĩtie mauga mĩaka ĩrĩ. Nĩyo Mĩaka twatigie. ĩrĩ, active, Tũtigie budget igĩrĩ. Active, active nĩ mĩaka ĩrĩ. Budget igĩrĩ, maũndũ macio mothe nĩ mekũhotekeka. Ũcoke ũririkane rĩrĩ, budget ya thirikari rĩ, kĩrĩa gĩthiaga development nĩ between 24 and 27%. Icio ingĩ ithiaga kũ tiga cia kũiya? Nĩ mahũthĩra ma thirikari, recurrent expenditure, mĩcara na maũndũ marĩa Including mangĩ. kũiya also. Including kũiya, including kũiya kwĩ both development na recurrent. Recurrent, tondũ ciyagwo cia mĩthemba yothe. Rĩu angĩkorwo tũkũrora na budget ĩrĩa ĩho mwaka ũyũ rĩ, na ũcoke ũrore marĩhi maitũ ma mathirĩ marĩa twĩ namo mũrĩmo, ĩ commitment ya mbeca iria cikwamba kũrĩhwo, ũngĩeheria icio ũcoke ũgae ici ingĩ 25% rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka wa Big Four ona ĩkinye kuota. Mwathi. It is not possible. Agenda gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahota gũtwarithia agenda makĩria ya ĩmwe atongoria makoretwo kuo, kana nĩ Lee Kuan Yew kana no mũndũ wothe oyaga agenda ĩmwe. Mũndũ wetagwo Thomas Sankara oire universal health care, no tondũ nĩ atindĩka universal health care, maũndũ ma mangĩ mageteka atĩa? Magekua. Makeĩka makarũmĩrĩra. Rĩu nyamũ ĩrĩa ngũkwĩra ngundu ĩrĩa nene ĩho nĩ ĩke ngwĩre mbũrũ itũ rĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ oiga agenda 4 nĩ agĩa kamĩtĩ, nĩ yathondeka document ya kuga ũrĩa agenda 4 icio igũthiĩ makamũne. Nyamũ ĩyo nĩ thaka mũno, ndiũ kana nĩ ũmĩthomete? Nĩ Part thaka of it. mũno, nĩ ngũtũmĩra kwenda ũthome. Ndirĩkĩtie. Githĩ ndũ Mũkenya na wĩ youth wahingũrwo nĩ nyamũ njega mũno, no nyamũ ĩyo nĩ ĩkũrequire andũ a kũ-implement, na hau nĩho he thĩna, tondũ nĩ thaka, nĩ njega, no harĩa ha kũ-implementwo. Ta rĩu ngwĩre, niĩ nĩ njũĩ mũndũ very senior wa Minister of Industrialization, na aranjĩrire mũthenya ũngĩ ndamũria ũhoro wa nyamũ, arathekire, aranjĩra atĩ agenda 4 ya manufacturing kũ Kenya hatirĩ na mũbango ũcio menaguo. Hatirĩ nothing in the ministry, gũtirĩ ũndũ mekĩte. In fact, gũtirĩ na budgetary allocation, even one single shilling ya agenda 4 ĩyo, which means mũtongoria nĩ araheo karũgano harĩa, nĩ araheo nginya nĩ CS, no aikũrũka harĩa ũhoro where the rubber meets the road, hatirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. I wish ona tũkiugaga ũguo no a concentrate na agenda ĩyo ĩmwe yake ya corruption, tondũ angĩrũa nayo ici ingĩ ciothe nĩ igũ take effect, tondũ nĩ ũronire maguta betũrũ twendagĩrio 118, tondũ nĩ tũrarĩhĩra billion 61 iria ciyĩtwo. Maguta morĩte anga ma 1.5 billion marĩa maratuĩka nĩ mara leak nginya 21 million liters. Nginya mũndũ ũyũ, mũndũ wa environment, etagwo atĩa, waragwo haha hitũ Kajiado, aratheka, aroria ni takĩiguĩte handũ mũtitũ ũcinĩtwo nĩ betũrũ, nĩ tondũ Keria Kotobiko. Keria Kotobiko, tondũ ũngĩruhusu maguta maingĩ ũguo harĩa maroima rĩ, mũtitũ ũcio nĩ ũngĩhĩte. Ũrĩa maroiga rĩ, matiroiga maguta nĩ morĩte magaitĩka thĩ, maguta nĩ kũrĩo marĩtwo. No matirahota. Nĩ maigĩte 1.5 billion. Hatirĩ leakage, I'm telling you, 21 million liters ũngĩita handũ maguta nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩyakania. Gũtirĩ hĩndĩ Tiguo rĩu gũtirĩ tũthiaga hĩndĩ kiuga atĩ ũngĩita tũiguĩte maguta kamwaki. mũtitũ. Rĩu ningĩ rĩ, system ĩrĩa ĩho ya pipeline rĩ, it is digitized. Ona lita 10 cia maguta cingiuma mũberethi, they are supposed to notice. No rĩu ũguo ũraigua maguta nĩ 118 rĩ, thiĩ Ũganda maguta nĩ mbeca cigana? Nĩ ciringi 90. Ethiopia nĩ Maguta 75. Ũganda nĩ ciringi 90 na mageraga gũkũ magĩthiĩ Ũganda. Ethiopia nĩ 75. Nĩwanyita? Niĩ ingĩenda kwĩra president straight forward, hũrana na kĩndũ gĩgwĩtwo ungumania, wehere ũthire, everything else will fall into place, everything else will fall into place. Rĩu ona ĩno ta ĩno ya Big Four ya nyũmba rĩ, ke tũkiuge nĩ maka nyũmba nĩ cigana irakwo? 200,000 units 20,000, yeah. mwaka ngiri igana ũyũ. rĩmwe magĩrĩirwo gwaka 200,000 by next year. Andũ arĩa marenda nyũmba nĩ aigana Kenya? It's more than that. Ona haha Nairobi haiki tu we have 1.5 million people who need homes. Rĩu wathondeka nyũmba 200,000 rĩ, fine, ũgũcinengera raia atĩa? No ũngĩ afford kũrĩha nyũmba na 18%? Korwo president emphasis yake ya housing nĩ ya gũthiĩ kũ make sure atĩ mortgage nĩ available to a common Kenyan at 6%, nĩ anina thĩna wa nyũmba, tondũ nyũmba nĩ igwakwo by the entrepreneurs. Niĩ nawe na ũrĩa ũngĩ nĩ tũgwaka mĩciĩ. No rĩu nĩ waka, ũgũcoka ũnengere ũ? President akorwo nĩ ekwenda kuona legacy, nĩ hau anyitĩrĩire hegiĩ corruption. If we can fight corruption totally, ona eliminatwo 40%, maũndũ maya mangĩ mothe nĩ megũ fall into place. Energy, manufacturing, ta rĩu rĩ, nĩ tũrenda manufacturing improve, nĩguo nĩ tũrenda investors moime nja moke ma invest gũkũ. Ũroka kũ invest gũkũ atĩa angĩkorwo taxes cia gũkũ nĩ 35% corporate tax? How? When as you go to other countries, ũgũthiĩ ũkore corporate tax nĩ 15%. Why would they come here? Ũcoke gũgakinya gũkũ ũngĩkaneo license. Ta rĩu niĩ nĩ njũĩ mũndũ ũmwe ndatwarire kwa mũnene ũmwe, akĩenda aheo 40 mega production ya thitima. Athiũrũrũkĩtio mĩaka 2 agĩtagio share, aretio share ya 10% nĩguo aheo marũa, na okĩte na mbeca ciake ekĩre thitima, ĩkĩrwo in the national grid nĩguo thitima ĩgĩe raithi kwĩ mũkenya. No athiũrũrũkĩtio Ministry ya Energy mĩaka 2, na mbeca nĩ ciake, na mũgũnda nĩ akomborire na no arĩhaga mũgũnda. Rĩu ndona nyandĩkĩrwo mũthenya, njĩra nĩ ndacoka gwitũ, ningĩ ndĩretĩtwo atĩ njoe marũa, ningĩ nderwo itakũrĩha 20% upfront marũa matingĩoneka. Na kĩndũ ta kĩu niĩ ngoya ngatũmĩra mũnene wa bũrũri, ngamwĩra ũyũ nĩ ungumania rĩu in its true colors. Uhuru araugire you Nĩ can, me you can run but Kenya. you can't hide. Yes. You can, andũ arĩa me hakuhĩ nake akĩrĩ o marorĩra kũ? They are Ta rĩu near. karĩ ũĩ Ministry ya Energy? Mamũthiũrũrũkĩte hau. Charles Keter. Yes, PS no. PS wa Energy no. Wa- Nyoike. Ti Nyoike, Njoroge. Njoroge, sorry, Njoroge. Eh, Njoroge. yes. Njoroge. Yes. No nĩ ũgũthiũrũrũka kũu kũrĩ andũ me busy mũno marutĩte wĩra mũno, no gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrarutwo wĩra nĩ harĩa kĩndũ kĩngĩoneka I think point kĩngĩtwarwo ndũka kũu. Lose point ĩyo kũmĩkaga aroige ndũngĩ run na You can ndũngĩ run, hide. but you can't You cannot hide. Exactly ũguo akwĩra, 61 billion nĩ ciĩtwo KPC under the watch ya Ketel, under the watch ya Ya Njoroge. Njoroge. Ketel no e CS, Njoroge no e PS. They don't need to run. Wera kũnja andũ acio maire 61 billion, Njoroge na Ketel matoi, is impossible even to imagine. Akĩingĩrĩra judiciary rĩ, nĩgetha to move discussion ĩno forward rĩ, akiuga Judiciary ndĩrĩ handũ ĩrokĩra, my friend. Nĩ scapegoat. Ehe, nĩ frustrations. The president is frustrated tondũ cira watwarwo rĩ, mũndũ araheo bail akoima. No Nudini aroiga wega, "Give me good evidence, we will jail them." Koguo nũ ũkomete wĩra-inĩ wake haha? Nĩ Kinoti? Othe. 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 Bairũ ĩgĩtwarwo igoti-inĩ rĩ, ĩgeraga kũndũ kwĩrĩ. Yumaga gwĩ Kinoti. Yumaga gwĩ CID, ĩgatwarwo Ĩgathiĩ kwĩ kwĩ DPP, akaheana consent andũ acio meke atĩa? Matwarwo igoti-inĩ. Matwarwo igoti-inĩ. No harĩa ĩrathondekerwo rĩ, ya gũtwara igoti-inĩ rĩ, nĩ evidence ĩkoragwo ĩgĩkĩrwo, ĩkĩũnganio, ũkaheo statement, maratathi makagĩrwo kũu energy, arĩa mandĩkire voucher makoywo, maũndũ mau mothe magatukanio wega, ũici ũkoneka na ũgatwarwo mbere. No hau ũgĩthondekwo rĩ, ũngĩenda gũteithia mũici rĩ, ũkũmũteithĩria handũ harĩkũ? Hau. Na kũhũra scanty evidence, kĩndũ gĩtangĩoha mũndũ, ĩgatwarwo igoti-inĩ. Ũrenda jaji eke atĩa? Nĩ ũrenda jaji athiĩ agagĩtuĩka investigator? Jaji rĩ, nĩ twĩtĩkanie atĩ mĩaka mĩingĩ nĩ gũkoretwo na ungumania magoti-inĩ kũu, matirĩ nĩ ũrĩa ngima yumaga mũtu-inĩ, tũtukanĩtio ithuothe, ithuothe twĩna kĩ, twĩna kaũndũ kau ka ungumania. Koguo nĩ gũkoretwo na ungumania, but in this case, hena ũndũ ũcio igoti atĩ is like Caesar's wife, rĩtionaga maũndũ mangĩ tiga marĩa ahetwo. Actually, jaji athomaga o kĩrĩa ahetwo. Correct. Which means ũngĩmwe maũndũ matarĩ matũhũ, matara join ĩ, tondũ is beyond reasonable, because igoti rĩa assume wĩ innocent nginya mũndũ ũrĩa ũkũrehete approve wĩ kĩ, wĩ guilty. Rĩu ũrĩa kũ fail kũ prove wĩ guilty, ndũngĩ blame mũndũ ũrĩa ũraruta judgment. Correct. Okay, na twĩtuganie atĩrĩrĩ, igoti ti kuga atĩ rĩtirĩ na kĩna ungumania, tondũ nĩ nĩkoretwo na ungumania. Nĩ twĩ mũnyinyi wa jaji mũnene e igoti-inĩ akuruhanĩtio na ungumania, na nĩ mũtino mũno atĩ Mwilu arĩ obici. Onake mwenyewe nĩ agĩrĩirwo gũconoka, akoiga atĩrĩrĩ, niĩ ingĩikara atĩa gĩtĩ-inĩ kĩa mũnyinyi wa mũnene wa Judiciary. justice borithi-inĩ, na nĩ ndĩna ũcuke. Ũcuke tu nĩ wagĩrĩirwo gũtũma mũndũ ũcio eke atĩa? Eyeherie. Eyeherie. Koguo hatirĩ na integrity. No integrity, zero, zero, zero. Rĩu korwo nĩ Nĩraiguire bũrũri- ningĩ America nĩ magwetete hĩndĩ ĩrĩa magweta ũhoro wa list cia andũ arĩa me kĩrĩa maragwetwo nĩ Akasha, na gwĩtuĩka kwĩ majaji merĩ mekĩte magwetetwo. Maraga we mwenyewe no aigire kũma defend kuga matiĩkĩte. He can't do that. As soon as no acukĩrĩrwo, Wagĩrĩirwo nĩ no korwo wĩ kwehera. politician take, Yes. no ũcukĩrĩrwo, no ũthiĩ ũkagerie kũ defend na whatever, ĩ tondũ ĩyo nĩ profession yaku. No ta jaji, tondũ ndirana na ũigĩrĩrĩku, ũngĩcukĩrĩrwo wagĩrĩirwo kwĩyeheria gĩtĩ-inĩ kĩu Ta straight rĩu away. mabũrũri maya marĩa mathiũ na mbere, America, Britain na kũrĩa kũngĩ rĩ, cabinet secretary kũngĩgĩa na gĩskando ta kĩu, no kwehereheraga, akoima na akaresign early in the morning. Gũkũ, "I will not resign, I better die." Nĩ ũkũririkana statement ya Kĩmunya, "I better die I than would rather resign." die. I would rather die. Ona aya noguo. Ta rĩu ũmũthĩ Ketere ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e wabici mena Njoroge. Na Njoroge Matiagĩrĩirwo nĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo me gũkorwo wabici wabici at all. Magĩrĩirwo nĩ gũkorwo meherete ministry ĩna scandal igana ũguo rĩ, na marĩ o wabici rĩ, how will they help the president? Tarĩu ta wĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ta Cecil Kariũki rĩ, athiĩ obici rũcinĩ rĩ, areciria atĩa atĩ parastatal ĩrĩa ndũgamĩrĩire ya mbeca cia mũingĩ cia kũhonia andũ nĩ ciĩtwo at that level itakũmenya, itakuona ya ũgima wa kĩ wa mwĩrĩ? Mbeca icio ciĩtwo nĩ imwana icio rĩ, whatever number of billions, nĩ ingĩakĩte mathibitarĩ. We are talking about, nĩ twaiguĩte 5 billion, tũkĩigua 9 billion, tũkĩigua rĩu ici cia mathibitarĩ cia county, na nĩ ũrĩ twĩra rĩmwe ũrĩa ciahanire kũrĩa tuĩka nakuo hena kĩ, hena gĩthiũrũrĩ. So assuming they are 50 billion shillings, angĩkorwo thibitarĩ ya itanda 120 no yakwa na 131 million rĩ, mbũruta wĩcirie atĩrĩrĩ, nĩ thibitarĩ cigana ingĩakwo Kenya? Korwo nĩ niĩ Cecil Kariũki, no kuma, because nĩ ndĩrĩconokaga. I have refused as a boss gwakwo mathibitarĩ ithatũ ithatũ every county cia itanda 120. Ta rĩu nĩ ũkuona Universal care will be taken care nĩ of. ũkuona thibitarĩ ĩrĩa twakire Thika ya ngoroba ithathatũ, Level 5. itanda 375, twahũthĩrire 870 million. Nĩ cigana cingĩakĩtwo na 50 billion? Billion. We have 47 counties. Give 1 billion to every Every county, county. Mena itanda 300, referral 70. hospital, referral hospital Nene gũkĩra Thika. Mũndũ acoke athiĩ ahũrĩte ndwara, arorete wabici, akanyakanyĩte wega mũno, na nĩ ekũhota gũtheka na kuona TV erore athekete mũno like nothing Tondũ is nĩ gone mwahutia- wrong. tondũ nĩ mwahutia kaunti, reke tũingĩre kuo. Mbeca iria ciheagwo kaunti nĩ mbeca nyingĩ mũno, nginyagia rĩu tũ allocatĩte makĩria ya ciringi 1 trillion. Kenya mbe ngũtinie, waiga nĩ mbeca nyingĩ mũno, it is only 20%. Makĩria ya ciringi 1 trillion iria tũnengeranĩte. 20% of the national cake goes to the county. No augĩte ũndũ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ twagĩrĩire kũrora allocation ĩyo ũrĩa ĩheagwo counties, tũrore population ya andũ na mbeca iria iraheo Rĩu hau counties. nĩho, hau nĩho rĩu Amba kwanja cira expound hau. cira witũ ta gwitũ kũrĩa tumĩte rĩu central, cira witũ nĩ gũtarwo, nĩ kũrataranwo this coming year. Coming year. Census nĩ irekwo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ census igĩkwo rĩ, ciekirwo nĩ ya Oparanya na Rigare, na tũgĩtarwo na ũmenye keki ĩkĩgaywo, the national cake ĩkĩgaywo, distribution of revenue, tũheagwo 45% on population, 18% geographical size, 2% ũrĩa mũramanĩji mbeca. No population nĩyo ĩroya 45%, yagĩrĩirwo nĩ kuoya 60%. Koguo ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ũroka twĩkwo biometric registration ya all Kenyans. Na nĩ real time, ndĩgekwo ĩcoke thiĩ servers cihithwo handũ. Baranja. Baranja na kũrĩa kũngĩ. Ĩkwo real time, atĩ twatarwo hau nĩ tũkamenyeka tũigana atĩa. Tũgĩcoka gũka gwĩka referendum rĩ, tũthiĩ tũgeke referendum ya kuga atĩrĩrĩ, mbeca 60% ya mbeca cia thirikari nĩ itwarwo macinani. It will not matter mbũrũ no president, it will not matter no gakorwo e president hĩndĩ ĩyo, mbeca ciothe irie gĩcagi. Naguo wĩigĩrĩrĩku na kũhũrana na corruption na gwĩkĩra mikakati thirikari-inĩ atĩ mbeca ciathiĩ macinani citingĩiywo, hau nĩho bũrũri ũkohokera. The other quarter nĩ atĩ mbeca kũrĩa ciumaga iticokagio, mbeca kũrĩa ciumaga iticokagio. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra 30% ya mbeca. Angĩkorwo contribution ya national GDP yumĩte Nairobi rĩ, 60%, 70%, yeah. 70% yumĩte Nairobi rĩ, mbeca icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũ plow back a certain percentage ya gũcoka kũrĩa mbeca irarogotwo. No rĩu ũngĩrora formula ĩrĩa ĩ haha, na nĩyo ũkuona yahũthĩrirwo mũng'ethanĩro wĩ very serious. Raila nĩ ahũthĩrĩte mũng'ethanĩro na njĩra ya kũnyitithania all other people against ithuĩ. Hĩndĩ ĩyo ũgakora atĩ formula iria ciĩkĩrĩtwo haha na arĩa mekĩrire rĩ, nĩ ya gũteithia Moyale, gũteithia Garissa. Ta rĩu kũngĩthiĩ atĩa Marsabit ĩheo mbeca nyingĩ gũkĩra Kiambu, with a very Ona scanty Turkana. population? Kwenda asimame farasi amfikie. Maheo mbeca nyingĩ gũkĩra Kiambu. Turukana ĩraheo mbeca, my friend, ikĩrĩte cia Embu, Kirinyaga na Murang'a put together. Turukana na hĩndĩ ĩyo rĩ, ĩraheo mbeca ciothe nĩ ũndũ wa geographical size ĩrĩa 18%. Mbeca nĩ igaywo kũringana na andũ, nĩ itige kũgaywo kũringana na gĩthaka, kũringana na nyamũ. Koguo tũtarwo na tũtarwo narua na mbeca tũkaheo kũringana na kĩ. Nĩ twambĩrĩrie na atĩrĩrĩ, mwaka wa 2009 tweka census rĩ, thutha ũcio rĩ, census ĩyo nĩ yarehire thigithigi nyingĩ mũno tondũ andũ matiamĩtĩkagia. Yarĩ Andũ cooked. Andũ It was cooked. Namba icio citiahandaga up kũringana na ũrĩa ihinda rĩrĩ rĩ. Ona gĩthurano kĩrakĩonanirie. O tũkĩmenyaga wega ũrĩa thirikari ĩroneka ĩkĩra nĩ maũndũ rĩ, ta rĩu okorwo nĩ system ya gĩthomo, nĩ tuona ũrĩa yathiĩ yathogothana. Ona kaũndũ kanini ta kũnina traffic thĩinĩ wa Nairobi nĩ ĩrathiĩ ũguo nĩ ĩgathigithana. Thigithigi. Na nĩ tũramenya nayo IEBC, na IEBC nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta wĩra nĩ ũcio wa ũkuona wa nĩ gũtara ũkuona andũ rĩ. mũndũ ũgwĩtwo Duale arepresentete andũ aigana kũrĩa bunge? Kwao kwĩna kura 6,000. Haha Gĩthũrai hena kura 140,000, na andũ acio marũgamĩrĩire kĩ? One man, one vote kũrĩa bunge. Atĩrĩrĩ, Nĩ ũkũ lose track ya ũrĩa ndĩrenda kuga. Ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩkinya handũ twambĩrĩrie gũcira mũndũ arepresentete andũ aigana. Ũrĩa wĩ kũrĩa ũrepresentete Ijara rĩ, athiĩte kuona kura 2,000. Ũyũ umĩte kwanyu Gĩthũngũri rĩ, ena kura 140,000. Mangĩgĩkorwo voice yao ĩ same nĩkĩ kũrĩa? Koguo kwagĩrĩirwo gũgĩũka gũtinangio constituencies ciigananio kũringana na andũ. IEBC na nĩyo ĩkũruta wĩra ũcio nginya wa boundary review rĩ, thaa ici ũrĩa ĩhana na ũrĩa twĩrĩga kuona ndĩngĩhota. Na tũrorete 2019, twatigia thikũ cigana ũna. They will be influenced. Ndĩngĩhota. No kĩrĩa no gũtara andũ gũtiĩkagwo nĩ IEBC, gwĩkagwo nĩ Kenya Bureau of Statistics. Bureau of Statistics nĩo magĩrĩirwo gwĩka. Koguo nĩ thirikari directly nĩyo yagĩrĩirwo gwĩka kĩrĩa nĩyo yagĩrĩirwo gwĩka ũguo. No, but you are right. Ona rĩu referendum ĩyo ĩragweta ũhoro wayo ndĩngĩkĩka tondũ no mea commission nĩ atatũ na gũtirĩ na any sign cia gwĩka atĩ. Although nĩ macagũragwo in a week's time na magakorwo me Me sawa. Ĩno nĩ Kenya, ĩno nĩ Kenya, nĩ tũgwĩka Rĩu ũguo. twacoka rĩrĩ, commitment to do these things, are we Ĩ, harĩa committed? Kũrĩa nĩ commitment ũrĩa ĩkĩte na kana no menya kĩrĩa ĩtagwo atĩa, census ya 2009, kũrĩ andũ maiyĩte arĩa angĩ maiyo nĩ monaga harĩa marathiĩ, tondũ monaga tondũ nĩo matuĩkaga nĩo mara influence ũrĩa katiba ĩgũthondekwo rĩ, nĩ mamenya katiba ĩyo nĩ ĩkũ-require andũ arĩa matarĩtwo matũkorwo nĩ mareka atĩa, mara distribute the cake. Makĩ influence census ĩno nĩgetha yonanie kwĩna andũ angĩ aingĩ. Correct. Ta rĩu andũ a North Eastern Province matuĩkire nĩ andũ 3 milioni na kĩndũ. Hĩndĩ ĩno ya gĩthurano rĩ, ona matiakinyire 1 milioni, which means namba icio nĩ ciekĩte atĩa? Nĩ cia Nĩ cia inflatĩtwo. inflatĩtwo kũndũ kũraihu mũno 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 mũno. Kũu nĩ he bata ciĩkwo Na arĩa mara ũrĩa inflate rĩ, ciagĩrĩirwo gwĩkwo. Ũrore commission iria ciarutaga wĩra ũcio ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ wa nakũu, ya katiba ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ wa nakũu, ĩrĩa ĩngĩ kĩrĩa kĩngĩgiria mathondeke kĩũndũ kĩu rĩ, tondũ nĩ monete haha nĩ hagakorwo na formula ya kũgaya indo. Ĩ, harĩa kabere Ĩkagaywo nĩ marora nyingĩ kũringana marĩa. Na andũ makongerera andũ kũndũ gũtarĩ na andũ. Tũranyitana haha? Ndĩranyita. Na rĩu ũngĩenda gũthondeka sheria rĩ, irathondekerwo kũ? Bunge. Kũu gwĩ kĩndũ kĩngĩthondekwo kĩega? Ũmũthĩ ũrĩa mbunge ĩhana. Is very difficult. No meciririe ũrĩa mekwĩongerera mĩcara. Ta rĩu nĩwonire- ta rĩu Na niĩ nĩngwenda gũcokeria president ngatho mũno, tondũ haha nĩ ararũgamia, aroiga ona mwathondeka mũndehere ndigũcaina. Na aroigire mũno ndagera haha wa ngigĩ, ndagera haha wa ngigĩ ngĩũka na ndaigua andũ a Wangigĩ moiga maiga matikwenda. Matikwenda. No rĩu ũmenye ũrĩa andũ acio mahana ĩ, megũthiĩ manyitane, mamũtwarĩre, arege gũcaini, amacokerie, mamĩhĩtũkie na two-third. President akoiga atĩrĩrĩ, nĩ ndoigire na ngĩrega gũcaina. Gũcainia. No mathire makĩ gang up, and I'm telling you, you know they will do it. Ndĩroimĩrire ndĩroiga haha andũ aya marenda gũthiĩ kũhũra mũbira anga Uganda. Rwanda. Rwanda, mahũthĩre milioni magana maigana? 400. Nĩwaigua nĩ Na mbeca matirathiĩ gũthaka milioni mũbira, magana by the way. mana. Na ngiuga andũ aya mekwenda tũmeterere harĩa airport, matugirie maingĩre ndege na tũmarute nguo na tũmekĩre thĩinĩ wa dustbin, you know. Ta andũ a Ukraine. Yes, ta andũ a Ukraine. Niĩ ndionire mũndũ ũra support. Nĩ ngũgĩthiĩ, my friend, airport day week. Ũndũ nĩ ũrĩa ũtarĩ mwanjie. No akenya Tongoria. mangĩtĩkĩra, akenya mangĩtĩkĩra mũmbunge wanyu wona akorwo nĩ egũcaina nyamũ ĩyo, mũmuoe mũthiĩ mũmwĩkĩre kĩara-inĩ atarĩ nguo, ũndũ ũcio matingĩka. No twarĩrĩrie cia referendum. Referendum githĩ ndũroima kũ? Maũndũ abatige gavana, maũndũ maya mothe kũringana na ũrĩa tũrona magĩthiĩ rĩ, nĩ ta twerekeirio thĩinĩ wa referendum. Wathikĩrĩria atongoria ũrĩa mararia, warora maũndũ ũrĩa marathiĩ makĩgariũraga, nĩ ta twerekeirio thĩinĩ wa Twathiĩ referendum. referendum gwĩka atĩa? Mwathi nĩ areganĩte na No, ũhoro wa twathiĩ gwĩka Gũtirĩ atĩa? hakuna Twathiĩ gwĩka atĩa referendum. referendum? Kuongerera iturwa harĩa igũrũ. Nĩguo tũteithie ũ? Nĩgetha tũnyihanyihĩrie Wanjikũ mũrigo. Reke ngwĩre, ũmũthĩ, today, nĩ ũngĩnjĩra tũthiĩ referendum atĩ tũgathondeke gĩtĩ nĩguo Uhuru agatuĩka prime minister na Raila atuĩke kĩ, I will tell you no. Referendum ĩrĩa ũngĩtĩkĩra nĩ ĩrĩkũ? One, tũrathiĩ referendum basis ciha? Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka Basis cia tũgĩka atĩrĩrĩ. audit. Reke ngwĩre, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka audit ya katiba. Nĩ kĩĩ gĩ katiba-inĩ gĩtaratũteithia? Nĩ kĩĩ gĩ katiba-inĩ kĩragiria bũrũri ũkũre? Ĩyo tiyo audit ĩrĩa ĩkĩtwo already? Ĩkĩtwo nũ? No. Nĩ a Kenya. Makoiga atĩa? Meha. Makauga punda amechoka. Punda amechoka ndio kwa kubebeshwa mzigo, hiyo ni moja tu. Reke njuge Nĩ ũũ. ũranyita? Basis enough ya gwĩka atĩa, ya gũcenjia Rĩu katiba? twathiĩ katiba tũkoiga atĩa? Tukeherie, tweherie ma MCA, tunyihanyihie namba ya ma MCA, tweherie nominated MPs na ma MCA na tuongerere iturwa imwe harĩa igũrũ nĩgetha tũkorwo twĩna Nĩ face of ũramenya Kenya atĩ thĩinĩ wa kwambĩrĩria executive. referendum nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũgera kũu mbunge? Ĩĩ. No metĩkĩre kũnyihia itĩ ciao? Cia andũ arĩa nominated, andũ arĩa Acio elected mekuo ithe tio. nĩ metereire kwehera. Ta rĩu tũngiuga wega nĩ proposite niĩ ngoiga constituency cinyihanyihio icoke harĩa irarĩ. 210. 210 nĩguo. Ehe. Ngoiga MCAs meherio biũ, hekĩrwo kũrĩa constituency ihana. Ta rĩu gwitũ Kiambu rĩ, kwĩna wodi 60, nĩguo? Ĩĩ. Ciaboricwo wodi icio 60, citigwo wodi 12. Cia constituency. Constituency. Rĩu ĩyo ũcio agĩe na MCA wa gũthiĩ Kiambu kũrũgamĩrĩra Thĩka. Gũkorwo Na kuo mbunge Rari rĩ, gũkorwo na MCA ũmwe. MC ũmwe every constituency wa gũthiĩ kũrĩa, o ũrĩa kũhana rũraya. Kaunti ya Montgomery ĩna kanjũra atandatũ na nĩ nene gũkĩra Central Kenya. Nĩ ũra understand? Nayo itĩ cia mbunge rĩ, onacio no ituo 47, one parliamentarian in Per every county. In every county, mũndũ wĩna degree ya watho. Tondũ nĩ lawmaker in essence. Lawmaker, yes. Mathiĩ kũrĩa ona menda kũ balance nyamũ ĩno metaga agenda rĩ, to assume nĩ gwacagũrwo 47 lawyers arũme, mekuongererwo 15 women nĩ ũndũ wa gender balance, onao mawakiri makũrũgamĩrĩra kĩ. Nĩguo harĩa heragwo katiba-inĩ, no taxation without representation. Rĩu wagĩa na 47 lawmakers agũthiĩ gũthondeka watho. Mwathi, Katiba rĩ. Nĩndĩranyita. Rĩu punguza mzigo rĩ, nĩ weyo, hatirĩ handũ hangĩ. Katiba twamĩthondekire mwaka wa 2010, ĩthiĩte mĩaka 8 peke yake. Andũ aitũ, gũtirĩ bata kũmĩgarũra. Gũtirĩ mũndũ wĩkĩte audit akona ĩna mahĩtia. Tũtirĩ twamĩ implement yothe ona ũmũthĩ. Twakiugire tũkĩmĩhĩtũkia, Na- mwathi, na- na reke- 20%. Na reke ngwĩre, tikio tũgũikara mĩaka ĩngĩ ta igana ũguo nĩgetha tũcenjie ĩyo 20%. It's okay, it's okay. Noguo gũtindaga ũkiuga mũrigo nĩ mũritũ. Ngoja, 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 gavana, ngwĩre, tondũ tũroiga mũrigo nĩ mũritũ. Na nĩ tũrerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ouko, mbeca iria iwĩstagwo tiria irarĩhwo andũ, iria irawĩstwo na iria iraiywo nĩ 1 trillion per year. Kũu nĩ kuonania nĩ 30 40% ya budget. Ũngĩ save trillion ĩyo ĩmwe, ona mbeca iria tũrarĩha na nja nĩ bilioni 200, which means nĩ ũkũrĩha mathirĩ marĩa mothe tuoete mothe na ũkorwo na bilioni 800 ma gwĩka ũndũ maendeleo-inĩ. Ka tũtangĩcenjia hau, tũtindĩke hau, we na niĩ twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩkĩ niĩ ndĩra contribute ũndũ ũyũ wa ungumania? Tondũ ndahaka mũthigari, ndahaka watchman, ndahaka ciana ciakwa nĩgetha cinjĩkĩre maũndũ, "Daddy, nenda dukani ili nikupatie," nĩ wanjia ungumania nyũmba. "Daddy, ulipita mtihani vizuri?" "Eh, nitakununulia." Nĩ wanjia ungumania nyũmba, which means tũngĩtiga ithuĩ ungumania nĩ gũtigwo as we move ahead nĩgetha tũhote gũsave trilioni ĩno ĩmwe. Katiba ndĩrĩ na thĩna, tũtige waste time ya andũ. Reke tũthome message cigana ũna ciĩ harĩa ũguo Facebook. Andũ nĩ marathiĩ na mbere na kwaria. Namba no yetereirwo, by the way, harĩa ũguo. Haya, tũgũtiga waheana kwĩ Mary Shix. Martin Karugo wa Kagwathi akauga atĩrĩrĩ, ngeithi cirehete thayũ na ũrũmwe tu, no korwo mbunge no ĩthondeke watho wa kuga macira ma ungumania matikahĩtũkie ihinda fulani, mbara ĩno ya ungumania no tũhotane. Very good. Ũcio nĩ Martin Karugo wa kũrĩa Kagwathi. Tuone message ĩyo ĩngĩ. Ala aya nga system yakwa nĩ yakwama, ndĩrenda kũrehe message. Okay, sawa. Admilo Kĩng'ori wa Magumu nake akauga atĩrĩrĩ, Wanjikũ nĩ akeyonera ũrirũ, ungumania no ũrathiĩ na mbere na gũtirĩ hĩndĩ ũrĩa ũraungumania akahũna, kuoguo kuga handshake nĩ ĩrehete ungumania gũthira, macio nĩ maheni. Ndege ndegwa kũrũga nake akauga atĩrĩrĩ, kũgeithia Raila gũtirĩ ũndũ wateithirie kũhũrana na ungumania tondũ nĩ gũkiria watchman. Thikĩrĩriai haha, kũgeithia Raila gũtirĩ ũndũ yateithirie kũhũrana na ungumania tondũ nĩ gũkiria watchman. Rĩu tũkwĩrwo ungumania wa arĩa marahũrwo nĩ thirikari, no arĩa marendeka nĩ hingo mararĩa wega. Haya, Gathu wa Skylink ekũrĩa Olkalou nake akauga ngeithi ciao nĩ cia self interest na kĩrĩa cireka nĩ kũima mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra, aka mĩaka 91. Maybe it's Raila aliadvise Uhuru asiweke vijana. Vijana ithe tio marerwo nĩ maraiya, we mwathi. Igoti-inĩ. Ĩ me igoti-inĩ mũno. 21182, ici nĩ SMS. Njoki mũrĩega mbũrũ, tũrĩega mũno. Niĩ ndĩrakenera mbeca njerũ tondũ arĩa mahithĩtie mbeca nyũmba nĩ mekũruta, kwaga ũguo maikie njiko nacio. Reke nyambe ngũrũnge hau, Njoki. Nĩ koini iracenjirio, mbeca iria ici mahũthagĩra icio iticenjetio. Thuku wa Kahenya nake akauga agenda 4 kũrĩa ũguo Twira rũgakorwo rwĩ rũgano tondũ ungumania ndũngĩreka. President nĩ ateithie kũnina ungumania, nĩ akaririkanwo no ũguo wiki. Karugo Martin nake akauga nĩ ndĩranyita Kabogo mbaru atĩ kwĩna amwe marauga nĩ committed mbara-inĩ ĩno ya ungumania, no nĩ ũhinga menaguo. President aragũithio nĩ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie. In short, kikulacho kinguoni mwako. Kinguoni mwako. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra message icio thĩinĩ wa Facebook na Twitter na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcithoma. Namba nĩ 21182, ĩyo nĩyo namba ya SMS, kana ũtũhũrĩre thimũ 074 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 6 6 7 7 7 8 8 7 6 6. Kaunti nĩ irahũthĩra mbeca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ĩĩ na ca, kũrĩ kaunti irahũthĩra mbeca ũrĩa kwagĩrĩire, gwĩ kaunti nginya ũmũthĩ ũngĩmoria mareka atĩa mwaka mũgima, gũtirĩ ũndũ mekĩte na mbeca, no mbeca itirĩ ciaga gũthiĩ kaunti. Mwathi. Tũgathondeka rĩ mikakati? Average. Tũgathondeka rĩ average? No mahe 40%. Tũgathondeka rĩ mikakati ya kũ make sure atĩ mbeca iria ciathiĩ gĩcagi rĩ nĩ ciahũthĩrwo kũringana na ũrĩa andũ marenda? Because devolution ndĩokire o ũguo, yokire for people to be responsible for their own development. Hĩndĩ ĩrĩa kaunti ikanjia kũruta wĩra nĩ tũkaigu kũhũthĩra mbeca wega, nĩ tũkaigua ng'ano ta icio riuma kũndũ gwĩtagwo Makueni. Nĩ kũririkana Makueni mathondekire kĩganda kĩa maembe, na ngĩkwĩra ĩyo nĩ gũte mbeca, nĩ white elephant, no harĩ na idea ya gũteithia arĩmi a maembe, harĩ na real issue. Tondũ arĩmi a maembe, maembe mao nĩ moragĩra mũno mũgũnda-inĩ. Na Makueni nĩyo ĩrutaga maembe hakuhĩ marĩa maingĩ after Tana River, nĩo marutaga maembe marĩa maingĩ mũno Kenya. Rĩu kũu nĩ mekaga atĩa? Nĩ moragĩra thĩ. Rĩu meciria-inĩ ma thirikari ĩyo mathugunda magĩciria wega nĩ twĩke atĩa, tũmathondekere gĩthikanda gĩa kwĩka atĩa, gĩa gwĩka atĩ. Unfortunately tondũ thirikari nĩyo yanjia biacara rĩ, thirikari ona gavana no akwĩre thirikari ndĩngĩhota kũruta biacara, it can't. Nĩkĩo ndĩmĩtaga kĩ white elephant. A fantastic idea, no implementation ĩgĩkorwo ti njĩku atĩa, ti njega. No nona matiatigire hau to matiarĩ na ũhinga, nĩ marĩ na bata na gũteithia Wanjikũ. Nĩkĩo ũronire rĩu nĩ anjirie ũndũ wĩtagwo universal health care, ũkaigua o counties nĩ marathiĩ kuo gwĩka nyamũ ĩtagwo benchmarking. Nĩ ũraigua kĩrĩa neighbor Kitui nĩ manjĩtie kũ implement universal health care. Ĩyo ĩho, ndĩrakinyĩra andũ othe, no ĩho na nĩ kĩndũ open. So aya angĩ rĩ, tondũ ũraigua ũndũ ũroima kwao rĩ, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ta rĩu we nĩ ũkũririkana twanyitire ithuĩ, niĩ ndĩ gavana Kiambu, tũkĩamba thibitarĩ in all our regions, thibitarĩ level 4 inya iria twatigire ciĩ 70% complete. Korwo thibitarĩ icio ciarĩka, mũndũ gwĩtwo Mbũrũrĩ, andũ arĩa othe me Wangigĩ, andũ arĩa othe me Kwanyuraria harĩa Kĩrenga, andũ arĩa othe me kũndũ gwĩtwo Rĩmuru Tigoni, andũ acio nĩ mangĩrona wĩra wa thirikari, tondũ wathiĩ thibitarĩ nĩ ũkũrigitwo wega. Wathiĩ matũũra-inĩ gũtirĩ maĩ. Ithuĩ twathire coverage ya maĩ ĩ 30%, tũratigire coverage ya maĩ almost 70% thĩinĩ wa Kiambu. Na andũ acio no moige kweri gũtiarutirwo wĩra, no nĩ ũkuona ona kũhana ũguo, expectation ya mũingĩ na maũndũ marĩa mũingĩ. Ta rĩu ithuĩ rĩ, tũkĩruta wĩra wa maendeleo thĩinĩ wa Kiambu rĩ, nĩ ũngĩaiguire andũ aingĩ mũno makĩnegena, ĩĩ nĩ tũrarĩhio goro, ĩĩ nĩ tũreka, na ũkona mokĩte nginya haha Kameme kũhũra inegene, ĩĩ Kabogo nĩ ararĩhia andũ goro mũno. Rĩu ciĩkĩrĩtwo three times, gũtirĩ mũndũ ũranegena maita maigana. Matatũ. Na no wega mangĩrĩha mbeca icio irĩhwo na cioywo na ciĩkĩrwo ũkũria-inĩ wa bũrũri, it will be a benefit to the people of Kiambu. Tukĩrĩkia rĩ, Ndikani ũranyita? Ĩĩ. Koguo kĩũria gĩaku kana kaunti mbeca nĩ irahũthĩrwo wega rĩ, ihũthĩragwo wega na ũru in many ways thĩinĩ wa kaunti. Depending Tondũ nĩ andũ kũraria aingĩ ũhoro mũno nĩ matongete akaunti, ona maraka manyũmba aingĩ, ĩ manyũmba ma gũkomborithia, manyũmba manene mũno. He ũmwe ndĩraiguĩte nĩ orire, nĩ athire Canada, atengerio mũno o kaunti-inĩ ĩmwe. Tukĩrĩkia rĩ, Uhuru nĩ arathiĩ kũrĩa mwena wa Nyanza mena Raila mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Raila nĩ arathiĩte Kiambu Kangoya na atongoria othe, gũtirĩ mũndũ ũrathire kũu. Tũrĩkie na comment ĩmwe ya mũthia. Tanjĩrĩria na Rĩu nĩwe ũhoro wa Raila gũthiĩ Kangoya ĩ, mangĩaga kwanĩrĩra na kwĩra andũ nĩ marathiĩ rĩ, kũrĩ kaĩ kũrĩ andũ mariumaga kũmũrũmĩrĩra? Kwanja ũcio nĩ mũthenya wa wĩra. Monday. Yes, na it was a small visit ya gũthiĩ kũ visit some institution hau. Hatirĩ na atĩ anything ya kuga ta Raila tarahũrwo. Hapana, niĩ nĩ ingĩathire, ndiarĩ kuo. Nĩwanyita? Ũrĩa ũngĩ mũmbunge nake no ũkorwo ndamenyaga. No rĩu ta ũyũ wa gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Gĩthumo rĩ, kũrugũria project ya 31 billion rĩ, nĩ ngaigua niĩ ndĩ na karonda na hau thĩiniĩ, ngaigua ũru mũno atĩ gwitũ tũtilaunchĩte kĩndũ ta kĩu. Kĩrĩ na kasũba. Rĩu nona rĩu harĩa wambĩrĩria rĩu, that is a very serious matter, eh? Very. Nĩ ũndũ serious mũno, na ikĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, tũtarwo wega, indo igayanwo kũringana na andũ, nĩ tũgetia kĩrĩa gĩ gitũ. As a region we will not require a favor from anyone. We ndũraigua ũhoro ũcio wĩ mũru, atĩ ũkamenya no ume rari ũgere kũu gĩko-inĩ gĩothe, barabara ciyũrĩte marima, ũrorete Nyĩrĩ, maũndũ gũtirĩ handũ hena ũndũ mũnene. Na rĩu rĩ, Ũndũ ũrĩa mũnene ũrahingũrirwo tũtingĩ Kiambu nĩ blame president. Mama Care. We can't blame the system is like that, yes. Kĩrĩa nĩ ũndũ ũcio wake gũthiĩ na kũu nĩ ũndũ mwega, tondũ nĩ kũgacĩrithia handshake ĩyo na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo building bridges, angĩkorwo andũ acio nĩ magũgĩũka na maũndũ ma No na ma gwitũ gũteithia ndaraca nĩ bũrũri. irehwo gwitũ, twake ndaraca gwitũ we. Ĩrĩa Ĩyo ona ĩrakĩũra tũgĩthiaga, ona River Nzoia. tũgĩthiaga Gĩthumo. Thank you mũno, Gavana, nĩ ũndũ wa Niĩ kwanja nĩ ngũthiĩ au ngũthea nĩguo. Asante sana, mwathi. Ndiũĩ kana nĩ invitĩtwo, ndiũĩ Nĩ ndĩrona ngũthiĩ, nĩ invitation. Cuhĩra gavana. Ndangĩremwo, ndangĩrega na ndangĩrega. Nĩngũkũhe lift. I will Ĩni. give you a lift. Asanteni sana. Na twĩ kũu njuge rĩu tũthiĩ Nyĩrĩ, tũkarehe Mũkariba 40 wa billion magana. cia maĩ gũkũ Nyĩrĩ. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũroka. Asante sana. Asante. Thank you muno mwana Mwathi nĩ Asante. ũndũ wa gũka. Ona we mwĩroreri ngũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwarĩria ona gũtũthikĩrĩria ona gũtwĩrorera. Yuma discussion ĩmwe ya bata mũno twĩna gavana wa mbere wa Kiambu William Kabogo na twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mũthiora wa Mwathi. Na Mwathi, tũtanathiĩ mũno, heana namba haha narua narua nĩgetha mũndũ amenye kũrĩa kuona ibuku. Ibuku ũngĩhũrĩra, ũngĩnyandĩkĩra message 0720 204 466, kana andũ aingĩ nĩ ndona marathiĩ Facebook Alex Mwathi, hau nyandĩkĩra message nĩ ngũkwĩra ũrĩa kuona ibuku. Haya, asante sana. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria na George Waciũri wa kũrĩa Optiven.